Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV. Tabarira ni mwonjore na uthunduri, na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa kaunti ya Kiambu, mwena wa Limuru, nikuo tugucemania na mugeni wa muthenya wa umuthi, atwire uria etagwo na kiria agikaga thiini wa muturire. Namba yaku SMS ni 22488, na haria ha Facebook ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana, karibu sana thiini wa ceceni ya Inooro TV. Twambe na kumenya hihi ritwa riaku, ũgĩtagwo atia, ũgĩciarĩirwo kũ, na nĩkĩ ũgĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Harĩtwa njĩtagwo Joyfrey Ngotoku. Gũkũ nĩkuo gwitũ, itũra rĩrĩ rĩa Bibirio nĩ Ngarariga, na njiarĩirwo gũkũ, ngarererwo gũkũ, na ngakĩanjĩrĩria mũtũrĩre wa kawaida oro gũkũ. Wĩra ũrĩa niĩ ndutaga nĩ wa gũthondeka kĩratũ. Ndutaga wĩra wa gũthondeka kĩratũ, no ndambĩrĩirie na wĩra wa repair. After all, ngĩcoka ngĩambĩrĩria gũgĩtuma kĩratũ kĩerũ. Good. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ gũthondeka iratũ. Rĩu no nyende ũndarĩrie kamũtaratara ka ũrĩa wambĩrĩirie ũndũ ũyũ, nĩ handũ wathire ũgĩkĩona, ũgĩkĩigua, kana hihi wambĩrĩirie na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ndandĩkĩtwo factory fulani, na after all ngĩcoka ngĩtiga wĩra kuo, ngĩgucĩrĩrio nĩ wĩra ũcio wa kĩratũ, wa gũtuma kĩratũ. Na rĩrĩa ndatigire wĩra, ndoka gũkũ gĩcagi, ngĩanjĩrĩria wĩra wa gũtuma iratũ, no tondũ ndiarĩ na hinya, ngĩanjĩrĩria wĩra wa repair. Na tondũ nĩ ndarĩ na know how kana ũmenyo wa kĩratũ, na ngavalue kĩratũ, ngona mahinda marĩa kĩratũ gĩgũkua ihinda rĩa gwĩkĩra, tondũ ciana ti cia mahinda marĩa twarĩ ithuĩ, mahinda marĩa meho rĩu twĩ nawe haha, ciana ona nĩ irekĩra kĩratũ ciĩ ng'ong'o. Ngĩanjĩrĩria kuona kabica kau, ngĩanjĩrĩria gwĩciria ũrĩa nani ngĩanjĩrĩria gũtura kĩratũ. So ndoima wĩra harĩa ndandĩkĩtwo, ndoka gũkũ, ngĩanjĩrĩria gũtuma, kwanjĩrĩria gũthondeka iratũ, no ndakĩanjĩrĩirie na gũgĩtuma repair. Good. Ũgwetete ũhoro wĩgiĩ iratũ, andũ no twende gũtaũkĩrwo nĩ iratũ hihi cia athuri, nĩ iratũ cia atumia, kana hihi nĩ iratũ cia mũthemba ũrĩkũ ũgĩthondekaga? Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa factory ĩyo ndarutaga wĩra, niĩ ndatumaga iratũ cia cukuru, na kũringana na ũrĩa factory yabangĩtwo in conveyor ũguo, niĩ ndatumaga wĩra wa iratũ cia cukuru. Ũguo ngĩgucĩrĩrio no kĩũndũ kĩrĩa ndonete kũndũ kũrĩkũ, ngĩanjĩrĩria gũtuma iratũ cia cukuru. After gũtuma iratũ cia cukuru, ngĩanjĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gũtuma iratũ cia men's official shoes, ũndũ ũrĩa ndĩragĩka ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Reke tũke ũhoro wĩgiĩ raw materials ciaku, nĩkũ ũgĩcigĩraga, na hihi nĩ ikĩrĩ goro, na hathiaga atĩa hau nĩgetha ũcokanĩrĩrie indo, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ wathondeka kĩratũ ũkĩhũthĩra raw materials cia raithi, na kũrĩa ũgĩcigĩraga? Reke njoke thutha hanini, njuge rĩrĩa ndanjĩrĩirie wĩra wa repair Limuru town, he handũ twathiaga tũkagĩra tũraka, pieces to piece, nĩtuo twekaga natuo repair. After that, rĩrĩa ndanjirie gwĩciria ũhoro wa gũtuma kĩratũ kĩerũ, ngĩthiĩ Nairobi gũcaria ngothi kũrĩa ciendagio, na ngĩbauru, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kariokor. Kũu nĩkuo ngĩraga materials ciakwa, na ingĩkĩaga material Kariokor town center, gwĩ kũndũ ingĩkĩona kũndũ kwĩna matuka ma gũkĩendia ngothi. Ĩĩ. Reke tũke rĩu ũhoro wĩgiĩ mũthondekere wa kĩratũ. No nyende rĩu ũtũtwarithie gathabarĩ kau, ũrĩa gakoragwo kahana, kĩratũ kĩambagĩrĩria ha na nginyagia mũthia kĩrĩkagĩra ha, nĩgetha gĩkorwo atĩ no ndĩgĩkĩre, tondũ andũ aingĩ hihi monaga ta kĩratũ kĩoyagwo rĩngĩ gĩgaikio handũ kĩmacini-inĩ, gĩkauma gĩ kĩratũ. Hihi mũtaratara ũkoragwo ũhana atĩa? Kĩratũ ti kĩhũthũ ũguo andũ meciragia, na kĩratũ ti kĩritũ, tondũ wa mbere, wĩna know how ya gũtuma kĩratũ, nĩ ũkũhota kũmenya mũtaratara wa kĩratũ, stages iria mũndũ ageraga. Wa mbere, twambaga tũkaruta Twarora kĩratũ ũguo tũkaruta pattern, ũguo no mũhaka ũkorwo wĩna know how ya kũ design kĩratũ, ũrute pattern, nĩgetha pattern ĩyo nĩyo ĩgũkũhe shape ya kĩratũ kĩrĩa ũreka atĩa, kĩratũ kĩrĩa gĩaku ũrenda. Kwa bahati mzuri niĩ kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ ndahotete gũkorwo tondũ nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩa haraihu, nĩ ndahotete gũthoma maũndũ macio mothe. So ona rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ hotaga kũ design kĩratũ, ngacaria manila paper, ona kĩratũ ngĩkĩonaga ũguo ngagĩcora na ngahota gũkĩruta pattern. After kũruta pattern, pattern ĩyo yaku nĩyo ũgũcoka material ĩrĩa ũgĩrire Nairobi ngothi, nĩyo ũgũka wĩigĩrĩre. Waigĩrĩra pattern yaku ũkĩrenge kĩratũ kĩrĩa we ũrenda. Kumagia hau ũkĩoe macini carahani ũgĩtũme na macini ya carahani, kuma hau ũgĩcoke process-inĩ ya preparation kana gũkĩharĩria. Kuma gũkĩharĩria kĩratũ kĩu nĩ ũgũgĩcoka ũgĩkorwo nĩ wakĩoya rĩu ũkĩambe. Wona warĩkia gũtuma uppers yaku, watuma upper yaku, rĩu woka process-inĩ ya preparation, nĩho ũkũhaka ngamu, hena tũindo twĩtaga Profetex, ka Profetex tũkarengaga toe puff na back counter. Kumagia hau rĩu ũgakĩhaka ngamu, wahaka ngamu yaku ũgacoka ũgakorwo wĩna mwaki, tondũ rĩu ndũngĩhota, ta rĩu ithuĩ andũ a macinani tũtikĩrĩ na thitima atĩ nĩ tũgũgĩkĩra heaters, ũguo tũgekĩra mwaki wa makara. Twekĩra mwaki wa makara, mwaki ũcio nĩguo ũkũhũthĩra handũ ha heater. Ũgĩkĩniarie, woe mũtĩ waku ũthiĩ na mbere na gũkĩamba. Tũmĩtaga na lugha ya kĩratũ-inĩ lasting. Lasting nĩ kĩmonimoni gĩa kĩratũ-inĩ, no kĩruga itũ nĩ kwamba, kwamba kĩratũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mũtĩ wa kwamba kĩratũ ndũngĩhota gũtuma ndũngĩhota gũtuma kĩratũ. Ũguo no mũhaka ũkorwo wĩna mũtĩ nĩgetha ũhote kwamba kĩ kĩratũ. Warĩkia gũkĩgucia nĩ gĩgwĩ shape kũringana na ũrĩa ũgũkĩ design ĩte, na warĩkia gũkĩgucia kũringana na ũrĩa ũkũ design ĩte, shape ĩyo nĩyo ĩgũkũhe line ya mũbira kana sole ĩrĩa ũkũigĩrĩra. Rĩu ũkĩhake ngamu, rĩu ndũgwĩkĩra ngamu ĩrĩa ya kwamba, hena ĩngĩ twĩtaga white glue, nĩgetha ĩnyite ngothi na ĩnyite sole, na nĩkĩo twakirie mwaki, nĩgetha mwaki ũcio ndĩngĩnyita hatarĩ ndĩngĩnyita hatarĩ mwaki. Ũguo mwaki ũrĩa twakirie nĩguo tũkũũringithia kĩratũ gitũ na sole, nĩgetha tũigĩrĩre, nĩgetha kĩratũ gĩaku kĩnyite. Na kĩarĩkia nĩ ũgũcoka ũkĩhe time nĩgetha kĩambe kĩhore, nĩgetha ũhote kũruta mũtĩ ũrĩa ũkwambĩte naguo nĩgetha gĩtuĩke kĩratũ. Yeah. Good. Gatokeria ũhoro wĩgiĩ thoko. Iratũ ciaku wendagia kĩmwe kĩmwe kana wĩna handũ wĩna gatuka wĩigĩte ũgĩthiaga kwenderia ho orona kana hihi wendagia na wholesale? Reke njuge hĩndĩ ya kwambĩrĩria wĩra ũcio nĩ harĩ haritũ mũno, tondũ nĩgetha ũthondeke kĩndũ gĩaku nĩgetha kĩendeke thĩiniĩ wa marketing, no mũhaka ũrute kĩndũ quality. Nĩgetha quality yaku nĩyo ĩkũhota gũkwendia thĩiniĩ wa marketing. Ũguo ũngĩthondeka poor quality, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona market. So kũringana na know how ĩrĩa ndarĩ nayo niĩ, ndikwenda kwĩgathĩrĩria tondũ nĩ ndahotire kũbauru kuona market na ngĩhota kwendia kĩratũ gĩakwa. Although ndiahotire gũkĩendia na njĩra ndaihu. Ũguo ndanjĩrĩirie gũtwara kĩratũ kĩu gĩakwa thoko, ngakĩenderia thoko, gĩkagũrwo, ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩanjĩrĩria kuongerera production ya gũtuma kĩratũ. After all, Ngai agĩkĩndeithia tondũ kĩratũ gĩakwa Ngai nĩ akĩheire favor ya kwendeka na ngĩgĩa na handũ he gatuka ingĩhota kwenderia. So kĩratũ gĩakwa ndumaga ngendia kĩmwe kĩmwe, Na he handũ nyendagĩria na nĩ heagwo orders kuma na nja nĩ andũ. Good.